Ekũĩrwo 31 ya njũragano cia andũ kĩmumu mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi magĩtongorio nĩ mũhunjia wa kĩrĩra kĩa ũgomu Paul Nthenge Mackenzie makinyĩrwo igoti-inĩ rĩa Malindi makuĩtwo na rori kuma rũmande njera-inĩ itiganĩte iria makoretwo mahingĩrĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Rungu rwa ũgitĩri mũnene, Ekũĩrwo aya maumĩte ũmwe kwa ũmwe na kũingĩra igoti-inĩ rĩa Malindi kũrĩa marũgamĩtio mbaũ-inĩ mbere ya mũcirithania Mũgũre Thande. 31 aya mathomeirwo thitango 191 cia kũraga ciana 191 hamwe nacio Nathan Mathu, Evans Dito, Seth Ngala na Sifa Edison tariki itiganĩte kwambĩrĩria Januari ya mwaka wa 2021 na mweri wa 9 mwaka mũhetũku. Marĩtwa ma ciana ici mamenyekete thutha wa ũthuthuria wa DNA kũrĩkĩrĩra. Ekũĩrwo aya matinetĩka thitango ici thutha wa mwena wa thitango kũhoya thikũ 14 cia gũthũrima ũgima wa meciria, ihoya rĩrĩa mũcirithania Mũgũre Thande aiguanĩire narĩo, ona gũtuĩka wakiri wa Mackenzie ekwendaga igoti rĩtĩkĩrie thikũ 7 tu. And given further that neither the court nor council can tell the number and availability of psychiatrists in this region, I find that a period of 14 days is not unreasonable. Accordingly, I direct that 1. All accused persons do undergo psychiatric assessment to ascertain their fitness to take plea. Hamwe na ũguo mũcirithania Mũgũre Thande athanĩte Ekũĩrwo othe maheo irio njera-inĩ iria mahingĩrĩtwo na arĩa arwaru marũmbũiyo thutha wa wakiri wa Wycliffe Makasembo kwĩra igoti makoretwo makiumwo irio na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. So the in charge of Shimulatewa prison to ensure that all accused persons are fed just like any other persons held in prison. Ekũĩrwo aya nĩ gatagatĩ ka 95 arĩa magiritanĩtio na ikuũ cia andũ 430 na thutha ũcio kũmathika tũvuri-inĩ kĩmumu mũtitũ-inĩ wa Shakahola thutha wa gũkundio kĩrĩra gĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua metereire mũthiro wa thĩ. Ũthuthuria wa DNA no ũratabanio gũkũrana marĩtwa ma andũ agima arĩa mathinĩkanĩire mũtitũ-inĩ ũyũ. Cira wa thitango aya ũkagwetwo rĩngĩ tariki 6 mweri ũkĩte thutha wa ithimi cia ũgima wa meciria kũrĩkĩrĩra. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.